Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa 23 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma kĩrori Isaia 35 kamũhari ka 4 nginya ka 7. Arĩa marĩ na guoya ngoro mereirie atĩrĩ, mwĩyũmĩrĩriei mũtige gwĩtigĩra. Atĩrĩrĩ, Ngai wanyu agoka na ũhoro wa kũrehanĩria, we Ngai agerane ngero ĩringaine na ũrĩa gwĩkĩtwo. Nĩwe ogoka amũhonokie. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo, onamo matũ ma arĩa mataiguaga nĩ magakunũrwo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga, ona ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina. Nĩgũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatathũka maĩ, ona kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũthererage tũrũĩ. Onaguo mũthanga ũrĩa ũhenahenagia nĩ ũkagarũrwo ũtuĩke karia ka maĩ. Nakuo kũndũ kũrĩa gwĩ tĩri mũnyotu kũgĩe ithima cia maĩ megũtherũka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 146. Na rũicokia tũgũcokia ta ũũ: we ngoro yakwa-rĩ, goca Mwathani. Na tũkũina ta ũũ: we ngoro yakwa-rĩ, goca Mwathani. Owe ũrĩa ũtuagĩra andũ arĩa agũmĩre matuĩro ma kĩhoto, ũrĩa ningĩ ũheaga arĩa ahũtu irio. Mwathani-rĩ, arĩa ohe nĩ amohoraga. We ngoro yakwa-rĩ, goca Mwathani. Mwathani nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho. Mwathani nĩ ainamũraga arĩa mekonotete. Mwathani nĩ enda arĩa athingu. Mwathani-rĩ, nĩ amenyagĩrĩra ageni. We ngoro yakwa-rĩ, goca Mwathani. Mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa, nĩwe ũmanyitagĩrĩra. Nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ kũmĩhotomia mĩhotomagia. Mwathani egũtũratha makaga tene na tene. Ngai waku we Sionire, egũtũratha makaga nginya njiarwa na njiarwa. Gocai Mwathani. We ngoro yakwa-rĩ, goca Mwathani. Gĩthomo kĩa 2.
Guthoma kuma marũa ma mũthure Jakubu 2:1-5. Ariũ a Ithe witũ, ha ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wa gwĩtĩkia Mwathani witũ Yesu Kristo, o we mwene riri-rĩ, tigai kũwĩtĩkia mũgĩtĩagĩra andũ maũthĩ. Tondũ rĩrĩ, kũngĩũka thinagogi-inĩ yanyu mũndũ wĩna gĩcohĩ gĩa thahabu na ehumbĩte nguo thaka-rĩ, na ningĩ gũcoke gũke mũndũ mũthĩni wĩhumbĩte nguo thũku-rĩ, na inyuĩ mũtĩe ũcio wĩhumbĩte nguo iria thaka, mũmwĩre atĩrĩ, werĩ, ikara thĩ handũ haha hega, na mwĩre ũcio mũthĩni atĩrĩ, werĩ, rũgama harĩa, kana rĩrĩ, ikara thĩ haha magũrũ-inĩ makwa-rĩ, githĩ mũtikoragwo mwĩna ngũrani thĩinĩ wanyu, na mũgatuĩka atuĩri andũ, mũkĩrĩ na meciria moru. Ariũ a Ithe witũ, inyuĩ nyenda mũno, ta thikĩrĩriai. Githĩ Ngai ndagĩthurire andũ arĩa marĩ athĩni gũkũ thĩ matuĩke itonga ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, na mũtuĩke a kũgaĩrwo ũthamaki ũrĩa erĩire arĩa mamwendaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, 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 haleluya. Nĩ ekĩte maũndũ mothe wega, arĩa mataiguaga nĩ atũmaga maigue, na arĩa matahotaga kwaria agatũma marie. Haleluya, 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 haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 7:31-37. Nake Yesu akĩhũndũka kuma Turo akĩgerera Sidoni, agĩkinya iria-inĩ rĩa Galili, atuĩkanĩirie kũu Dekapoli. Nao andũ makĩmũrehere mũndũ ũtaiguaga na warogoyaga, makĩmũthaitha atĩ amũhonie. Nake Yesu akĩmweheria harĩ andũ, akĩmũtwara handũ mwanya, agĩikia ciara ciake matũ-inĩ make, agĩtua mata, akĩmũhutia rũrĩmĩ namo, agĩcoka akĩrora igũrũ, akĩhũmũka, akĩmwĩra atĩrĩ, Efatha, ũguo nĩ kuuga hingũka. Namo matũ ma mũndũ ũcio makĩhingũka, naruo rũrĩmĩ rwake rũkĩregera, akĩhota kwaria wega. Nake Yesu akĩmakania matikere mũndũ, no o ũrĩa akĩragĩrĩria kũmakania, noguo mathiaga na mbere kwaria. Nao makĩgega mũno, magĩkiuga atĩrĩ, nĩekĩte maũndũ mothe wega. Nĩatũmaga arĩa mataiguaga maigue, na arĩa mataragia marie. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu nĩekaga maũndũ mothe wega, nĩatũiguagĩra tha, agatũhonia, agatuohera mehia, na agatũhingũra matũ maitũ nĩguo tũiguage mũgambo wa Ngai, na tũnua twitũ nĩguo twanagĩrĩre mawĩko make kũrĩ ndũrĩrĩ. Twaigua atĩ kũrĩa guothe Yesu athiaga, nĩakoragwo kĩguni kĩnene kũrĩ andũ, na ona rĩu nĩatũceragĩra, na tũngĩmwĩtĩkia na tũmwĩhoke, nĩegũtũhingũra kũrĩa guothe kũhinganĩte. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Yesu atuonekanĩra, nĩatũheaga hinya na agatuongerera wĩtĩkia,
nĩguo tũkahota kũrutithia wĩra iheo iria Ngai atũhete, makĩria rĩrĩa tũgwĩka ciĩko cia tha. Nĩgũkorwo wĩtĩkia witũ to wa rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ, no nĩ wa mahinda mothe, na tũtongoretio nĩ Roho wa Ngai, tũkahota gũtheremia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ, tũgakenagĩra mawega ma Ngai, tũgakenagia Ngai, na tũgatuĩka kĩguni kũrĩ andũ othe tũtegũthutũkania. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.